Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC nĩkuo kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo kũrũgamĩrĩra kĩgĩna gĩa COVID-19 bũrũri-inĩ ĩkwamũkagĩra mũcango kuma kũrĩ ikundi na kambuni itiganĩte. Mboco ya gwa thĩ twenyũrane, nĩ twoka na indo cia kũhe bamĩrĩ 1000 haha, nĩ worth 500,000, no mbeca ticio important ta atĩ andũ 1000, bamĩrĩ 1000 nĩ mekũhũna ũmũthĩ na rũciũ noke. Kuma kamĩtĩ ĩno yombwo nĩ President Uhuru Kenyatta, nĩ mahotete gũcokanĩrĩria mũigana wa ciringi birioni 3.2, mbeca baribari na indo cia kũhũthĩra cia mũigana wa ciringi mirioni 500 iria maugĩte nĩ megũtigĩrĩra nĩ ciahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Since we were formed about 2 months ago, we spent a lot of time creating ourselves with proper governance, and we've based ourselves on pillars. So the first pillar we have is a governance pillar, and we have Deloitte as our audit partner to make sure that we are doing everything that we do is assured before, during, and after. Gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa mbeca ici ikũhũthĩka kũgũra indo cia kwĩgitĩra kũrĩ aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũrigitani, iria iratanywo kwambĩrĩria kũheanwo kumia kiumia-inĩ twerekeire. We have already indicated through our chair that the first major procurement will be in PPEs, which will be provided to frontline and healthcare workers. Magĩcokeria Akenya ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao harĩ kũheana ũteithio, maugĩte indo iria maragũra igũkorwo arĩ iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ. We are going to work together to ensure that we build Kenya right now, because all the fundraising amounts we are getting, we want to ensure that we are buying locally for that what we can, to bring jobs back to Kenya, and also to retain the money that has been contributed by all of us into the country. I am so proud to be part and parcel of this temple who is standing by in this difficult time of our country, Kenya, and coming in front for the giving the donation for the needy. Our Kenyans are facing very, very difficult time, which is really not explainable. O magĩthiaga na mbere kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ Akenya, kamĩtĩ ĩno ĩhokeirwo kũrũgamĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ gĩa COVID-19 ĩrerĩra Akenya atĩ nĩ megũtigĩrĩra kĩrĩa gĩothe kĩraheanwo nĩ kĩahũthĩka ũrĩa kĩagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.